Thutha wa wetereri munene, riu kiriro na kigiriko kia onjoria tauni-ini ya Karatina gikiria gukinya muthia. O ni thutha wa mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kwanirira kurika gwa thoko ya Karatina. Akiaria hindi iria aracerete thoko-ini ino muthenya wa ira, Rigathi ni arerire andiki a mohoro ati ni ekuria mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru wa Kenyatta aheane muthenya uria angioneka niguo ahingure thoko ino. Thoko ino ni ndamithiururuka na riu ni njega na tayari andu riu moke manjie kuruta wira na president wa bururi witu wa Kenya muthamaki muthuri Mugathe Uhuru wa Kenyatta ni augite ni akenda guka we mwene kuhingura thoko ino akiaragiria andu a Karatina. Oho mũmbunge ucio ni oritie ateti matikanjie kuingiriria uteti hari ugai wa thoko ino, akiuga andu aria mari thoko-ini ino igithamio nio mabatie kuheo mweke wa kwenderia thoko iyo. Ni tuiguithanirie ati thoko ino andu aria makwamba kuheo gutari kurarwo mundu ungi ni aria me thoko iria nguru, othe marutwo thoko iria nguru marehwo thoko ino njeru. Thoko ya Karatina iria niyo nene thiini wa gitaro kia Afrika irathiro na ya keri thiini wa gitaro kia Afrika riu itanyitwo kuhingurwo ihinda-ini o riothe. Mwena-ini wao aikari a tauni ya Karatina matinahota kuhitha gikeno kiao makiuga ni metereire na kinyi kuhingurwo gwa thoko ino. Riu ni ndirona tungicoka thoko ino no tucoke ta haria twari tunyitane tutigaye gwitana harambe tondu thoko ino ni uko ri thoko iri njega tondu riu nginya iri na parking kuria twathire gutire parking kwoguo na utiri andu mokaga tondu thoko itu ni thiru na mbeca icio ni nyoneku cia kuruta wira ucio ithuĩ ni tukwenda guka kurutira wira kundu guku thoko ino tondu gutiri wira etigaritie. Thoko ino ikoretwo ikwamite kwa ihinda ria makiria ma miaka 7. Handu-ini ha Kameme TV, Njĩta Mũrugi wa Gushu.